Mwathani agocwo kanitha nitugethanire raini uguo muthenya uyu wakimia nikumunyita ugeni uke nigetha tucemanie na mwathani witu muthenya uyu guku kanitha-ini witu ithuĩ turatongoria muthenya wa umuthi ni Ndururumo district na rwĩmbo rwitũ rwa kwambĩrĩria gĩthomo gitũ muthenya wa umuthi ni namba 30 iga rĩa tenema tutongorio ni kwaya ihiga rĩa tenema Habakuk 3 kuma mũraini wa kerĩ na nĩngũmũthomera. Atĩrĩrĩ Jehova, nĩnjiguĩte ũhoro wa ngumo yaku na ngagwatwo nĩ guoya. Atĩrĩrĩ Jehova, rurumũkia wĩra waku o matukũ maya tũrĩ mĩaka ĩtanathira. Ũmenyithagie ũhoro waguo ica ikuhĩ mĩaka ĩtanathirirĩkĩra. Ona harĩa ũgwatĩtwo nĩ matũkũya-rĩ, menya ũkariganĩrwo nĩ kũiguanĩra tha. Now, praise and worship tũtongoria wake. Bwana asifiwe. Icio nĩ ciugo cia Mwathani. Mũthenya ũmũthĩ tũrenda kũmwĩta Abba Father. Bwana asifiwe. Uga Abba Fafa. Abba Fafa. Amen. Tupewe sifa. Kindly project.
Pigie Bwana makofi. Guheana ndeto ciake Ngai wako ademogatheria ganarimo thamaki munene na ndamwĩta nĩanjiguaga. Guheana ndeto ciake Ngai wako ademogatheria ganarimo thamaki munene na ndamwĩta nĩanjiguaga. Abba,
mutugi wa Isiraeli Yoreka yore yanado tawo ni odo wa gwako wako nene nyanete wega Nikyo deiteka wo ngene wo Kai monene na mutugi wa Isiraeli Yoreka yore yanado tawo ni odo wa gwako wako nene nyanete wega Nikyo deiteka wo Nito yote ewe gai Nogotora ore ogai Jesu Naina yone maondo Kanoka woyo mo Todo tekana yeria Umaine Yoka kode Leode Niene joe Ewe gai Nogotora ore ogai Todo doinena yone maondo Kanoka woyo mo Wahira sita eme okome weroine Hira wa maurire megate tabura Okirero huro makuire nyama Weni wega yori nagere dongara Wahira sita eme okome weroine Hira wa maurire megate tabura Okirero huro makuire nyama Weni wega yori nagere dongara Tuge wendo yate Ewe gai Nogotora ore ogai Todo denenagio Ne maondo Kanoka woyo mo Jesu wakwa Sekana yenye dumaine Yoka kode ere ode Nini joe Eto yate ewe gai Nogotora ore ogai Nini joe Neto yate ewe gai Nogotora ore ogai Somebody celebrate Jesus. Hallelujah. Amen, amen, amen. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Netodo netomenyete wenewe gai wama. Gotire nage wako hanani onake. We atuekanageria dumaine. Ageuka nigetha aturathime. Baba tunalishukuru jina lako. Tunakupa sifa maana tumejua wewe ni Mungu. Netomenyete gotire naga yoki ohana tawe. Gotire wako gerekanio nawe mwathani. Wenewe gai wama gotire no getigawe. Retwa ryaku regera ogosho. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. We wama gai we
ciũmbe inya iria irĩ muoyo, serafi na kerubi, tukiuga we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru Jesu, we mũtheru, gũthera nĩwe Ngai. You are a holy God. Who can stand your holiness, God? We bow before you, Lord, in reverence of your name, as we declare holy, holy, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana, wewe uketie kitini chako cha enzi. Mtakatifu ni wewe Bwana. Serafi wanainama mbele zako, wanazivua taji zao, wakisema mtakatifu ni wewe Bwana. Makerubi wako mbele zako Mfalme, wanazivua taji zao mbele zako, wakisema mtakatifu ni wewe Bwana. Viumbe wanne walio hai wanainama mbele zako Bwana, wapeperusha mabawa zao mbele zako Bwana, wakisema mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe Bwana, mtakatifu ni wewe Jehova. You are holy God. Wazee 24 wanaanguka mbele zako Bwana, tunaungama na wao asubuhi ya leo, tukisema mtakatifu ni wewe, tukiuga wewe Ngai wama, we wama, we wama, enewe ohigagia ciĩranĩro. What you say is what you do. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli, unachosema unatenda. Ahadi zako ni za kweli Bwana, wewe ni Mungu wa kweli. Tunakuaminia asubuhi ya leo, wewe Mungu wa kweli. Holy is the Lord God Almighty. Yes, Lord. We behold the beauty of your holiness. We behold the beauty of your holiness, God. We behold the beauty of your holiness, Lord. Wewe ni Mungu wa kweli. Baba mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twauga mũtheru mũtheru igũrũ rĩ ngai ciothe. Gũtirĩ na gũtikagĩa ngai ũngĩ tiga we ũtũũraga muoyo. Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu nĩ twainamĩrĩra gũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe Mwathani. Twanyiha o magũrũ-inĩ maku Ngai, tũgĩgũthaitha warie na ithuĩ Mwathani, no tũtherie kũhĩtũkĩra thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩkire nĩgetha tũgĩe muoyo na tũgĩe naguo kũna. Nĩkĩo twagũtĩĩa na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twanyiha twauga we wĩ mũnene, twanyitana na the 24 elders kuga we Ngai mwĩhokeku mahinda mothe Mwathani. Gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa orĩ Mwathani. Nĩ wega Ngai Baba, nĩ tha ciaku rũcinĩ rwega Ngai gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũkũhoe na tũkũgoce. Ĩtĩkĩra igongona rĩothe tũngĩruta thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani rĩhana ta mũtararĩko mwega wa gũgũkenia Mwathani. Reke Jehova tũtikauge tũtiĩhĩtie nĩ tondũ ũhoro wa ma ndũngĩkorwo thĩinĩ witũ. Twagĩkũhoya tũrekere harĩa tũngĩkorwo tũgomete Mwathani kana tũgathiĩ against your will, O God. Tũthambie na thakame yaku nĩgetha warie na ithuĩ Jehova. Twanyiha mũno makĩria Mwathani, tũcerere na njĩra ya mwanya kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai. Aria na ngoro citũ Mwathani nĩ tondũ nĩtwetereire kuma kũrĩ we, na nĩkĩo tuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani nĩgetha ũtwĩre ũrĩa ũkwenda ithuĩ tũikare Mwathani.
mwathani uria kwenda twikage mwathani na uria kwenda tuthiage Jehova twerekereria hariwe Ngai kihoti wa mothe mwathani tondu we niwe wikaga no gutura wi Ngai nikio twaneana baba mwega bururi umoko-ini maku Ngai tondu we nowe ungihota mwathani tutingihota Jehova reke mwathani roho waku mutheru ate control in every corner ya bururi mwathani nigetha Jehova utuhe thayo o uria umanite na kurwe Jehova uhe atongoria itu wisdom iria yumanite na kurwe Ngai nigetha twathikagire kiugo giaku toria wendete mwathani na tuthiage na njira ciaku o cia gugukocithia mwathani twakuhoya aterere Ngai tari kwena itu rinene ria kiha mwathani ungirohe o mundu o wothe Jehova thayo ucemanie na ngoro ucemanie na kwirireria kwa ngoro o ya mundu mwathani reke Jehova utuiguire tha ni tondu tha ciaku ni njigo o muthenya and they are renewed every morning our God and our Savior tweruhirie tha ciaku kiroko kiega Ngai iguru ri bururi uyu mwathani ni tondu uigire tungigagwathikira na tutige njira citu cia waganu ni ugatuhonia no honia bururi mwathani tuhonerie bururi uyu mwathani ni tondu we ni twihitie na tugathi against your will o God tuiguire tha ni tondu we Ngai uiguaga tha mwathani turekere mwathani mehia toy na tutoi mwathani Jehova magwika ona makuigua kana maguthugunda mwathani tuohere tuthie na njira ciaku Ngai ni tondu tha ciaku ni tituiganite mwathani ni twarehe nginya kanitha witu hariwe mwathani na makeria utongoria-ini wothe mwathani reke thiage na njira tu iria icia gukugocithia mwathani ni tondu waugire nduri hindi ugatutiganiria kana utigane na ithuĩ mwathani ni uri tutongoragia na ni uri twaranaga na ithuĩ na ni uri turwagirira Jehova gitwarania na ithuĩ ututongorie no tuonakanire maundu-ini mothe mwathani ririkana family citu mwathani o haria iri mwathani ni twarehe family yothe thiini wa moko-ini maku mega Jehova woigire kanitha wa mbere ni family mwathani na riria inainite ona nyumba yaku ni ainaina twarehe family ciothe ituike stembo thiini waku mwathani nigetha tugocithagie o ritwa riaku itheru mwathani ririkana ciana citu haria ciothe iri mwathani nini na nene mwathani umeke wega no marathime Jehova umatongerie mwathani na matikana ume wega-ini waku Ngai ririkana aria matari mawira mwathani tweka waku mahene tondu we Ngai uheanaga thiini wa nyumba yaku in your storehouse gutire kindu gutari mwathani ni tuohorithia mawira ma yuthi aitu Ngai matigotweka stranded mwathani oro uguo no ni ukumahene tondu we Ngai uheanaga mahingurire mirango ya gutherema mwathani cemania na kwirireria kwa ngoro ciao mwathani o umwe ndakana tweke wakura mwathani ririkana aria me mabiacara-ini mwathani ona mo meke wega mwathani give them courage to continue working hard in your presence, oh God. Modo dakana kinye hado atuekete kurone hinya mwathani. Lakini mwathani watwerire aterere. Ari mari yakure. Mereothi methe no yagege yakuria. No ari mari yaku goti kedo makaga. Twage kuhoyo to providere mwathani ona ara me mawira-ini umarathimire Jehova. Njira ciao ciothe ingirothere mathini waku mwathani. Ni wega ni tondu wa tha ciaku Ngai o iria itangimenyeka uria itari mwathani. Reke itoiganage na tuture tora wendaga na twekage tora wendaga tondu we wi Ngai. Rugama na ithuĩ mwathani tukuone maundu-ini mothe Jehova. Umane aterere ndututiganiire na ndugatutiga mwathani. Gukoro hamwe gwaku kwi hamwe na ithuĩ na ni guguturania na ithuĩ Jehova. Twerekereria o hari we mwathani mwega. Utwikage maundu mega Jehova. Cemania na aria arwaru mwathani. We niwe the greatest healer, oh God. Baba noyo mundu haria haramutura Jehova. Ndakuhoya kiroko kiega atiriri baba. Ungiroma honia mwathani ni tondu wogoci wa ritwa riaku itheru mwathani. Reke utuiguire tha Jehova. Ni tondu Ngai we Ngai uyuritwo ni tha. Na tha ciaku ni njigu o muthenya o muthenya. Cemania na mundu wothe murwaru Jehova. Utwike wega Ngai. Ni tondu thiini waku gutire kindu gutari mwathani. Reke utuhonie ni tondu uyuirwo ni tha nyingi Ngai. Utuhonie mirimu physically no tuhonie nginya mirimu ya ngoro mwathani. Nigetha tuhote guthie rugendo twi hamwe nawe Jehova. Twakuhoya ndukana tutige
kana ũtũtirike nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ Mwathani. Reke gũkorwo gwaku gũtũranie na ithuĩ na gũthiage na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai wa kwĩhoko mahinda mothe. Jehovah Jireh, we surrender unto you this morning. Nĩ tondũ tiga nĩwe Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Twerekereria tu harĩ we Mwathani. Order our steps, O God. Tũthiage na njĩra ciaku Ngai. Ũgatũtongoria maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũgocithagie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai Mwathani. Tũiguĩre tha nĩ tondũ twĩ ciana ciaku Ngai. Tũririkane nĩ tondũ twĩ ciana ciaku Ngai. Twerekereria harĩ we mwene hinya wothe Ngai. Ũtwĩke wega. Warie na ithuĩ Jehova nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Mwathani. Twakũhoya ndũkanareke tũtuĩke a kũhoteka kana a gũkauma wega-inĩ waku Ngai. Reke roho waku mũtheru ũrĩa watũtigĩire ũkiuga ndũgũtũtiga ta ciana cia ngoriai, no nĩ ũgũtũtigĩra roho mũtheru atũikaragie, atuĩke wa gũikaragia ngoro citũ na meciria maitũ na gũtwaranaga na ithuĩ hĩndĩ ciothe Mwathani. Twerekereria harĩ we ũtagatũtiga, we ũtakariganĩrwo nĩ ithuĩ, we ũtagatũrekereria. Ũgĩke ũguo Mwathani. Ithuĩ tũrĩ no kũnyiha twanyiha mũno thĩinĩ wa gũkorwo gwaku Ngai nĩ tondũ twĩ ciana ciaku Ngai. Twĩke wega Mwathani, na rĩu tweneana harĩ we Ngai. Ũndũ wothe tũngĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai rĩngĩtuĩka igongona rĩrĩ muoyo rĩa gwĩtĩkĩrĩkana harĩ we Ngai. Ona kũhotha kana ũndũ ũngĩ wothe tũngĩka tũtikaneke kawaida Mwathani, lakini rĩkorwo rĩ igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai. Ũini tũngĩina Mwathani, kũhoya tũngĩhoya Ngai, kũgoca tũngĩgoca, o gwata kiugo tũngĩigua gĩtuĩke nĩ kĩgongona gĩgwĩtĩkĩrĩka harĩ we Jehova. Tweneana kũrĩ we Ngai kĩhoti, we Ngai ũiguaga tha, ũrotũririkana Mwathani. Ũtũririkane na njĩra ya mwanya Jehova makĩria bũrũri ũyũ Mwathani, nginya gũtũhoneria guo Mwathani, gũtũprovidera tondũ we nowe ũngĩka Mwathani. There is nothing that is impossible with you God. We surrender to you our Redeemer, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũtũraga muoyo. Reke kĩrĩro kĩa andũ aku Baba gĩkinye mũico, kĩrĩro gĩa gũthiĩ thibitarĩ gũkaga ndawa Mwathani. There is nothing impossible, O God. Ũka Mwathani ũingĩrĩre Mwathani, ũkorũgame Mwathani, tondũ warũgama Jehova nĩ tũkuona ũhotani waku Ngai. Jehova twerekereria harĩ we, kiugo kĩngĩario thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ndũharagĩrĩria Mwathani kiugo hatarĩ arĩ Mwathani, ũharagĩrĩria metha hena arĩ Mwathani. Reke kĩgĩe na impact mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai, na kĩgĩe mĩri gĩkore thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai. Tũtikanatuĩke no kiugo twaigua Jehova, no reke gĩtuĩke active in our lives, O God, nĩgetha twĩkage na tũthiage according to kiugo gĩaku ũrĩa gĩtwathĩte Mwathani. Twerekereria harĩ we kĩroko kĩega Ngai, ũndũ wothe tũngĩka ũkorwo nĩ ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Gĩtwarane na ithuĩ Mwathani, ũtwĩke maũndũ mega, warie na ithuĩ Jehova. Nĩ maingĩ tũngĩkũhoya Jehova, no twakũhoya atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe moĩ nginya mana tũtanagweta-rĩ, ũngĩrocemania namo tũhingĩrie according to your will and purpose, O God. Nĩ tondũ we nowe ũtũĩ na nĩ ũtũĩ na ũrĩa tũrenda Ngai. Twerekereria harĩ we Jehova, ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ, ũtuĩke wa gũtũtongoria, no ũtuĩke wa gũtũrũĩrĩra all our battles, O God. We totally surrender to you, O God. Atĩ we nĩwe Ngai, no gũtũra wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩ ũngĩ. Twoimbũra nĩwe warĩ, nĩwe ũrĩ na nĩwe ũgakorwo. Gĩtũranie na ithuĩ Jehova tene na tene Mwathani. Tũteithie gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgagĩrĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani. Twetiganĩria moko-inĩ maku we wĩ mwene hinya wothe, tũgĩkũhoya atĩrĩrĩ Jehova, atĩ ti wendi witũ wĩkĩke, no wendi waku wĩkĩke according to your riches in glory. Twerekereria harĩ we Ngai mwega, ĩka wendi waku Ngai. Nĩ tondũ twahoya macio me manini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, o we Mwathani witũ. Our Father who art in heaven, hallowed be their name. Their kingdom come, their will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptations, but deliver us from evil. For that is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Diga tiga kuga uri mwega, diga tiga kuga wegai. Ni Maria mothe ujikire fafa, dikariga
maria mothe utekeire baba tikariganirwo tiga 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 kuga uri mwega tiga tiga kuga uri ngai ni maria mothe utekeire baba tikariganirwo nari. Mwathani gitu agoco reke tu appreciate praise and worship team. Riu ni mahinda ma kugoca mwathani witu na nyimbo na nitukuria kwaya turathime na nyimbo marumirirwo ni district ya Ndurumo South. Control. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunaimba wimbo Mwathani ahithaga mathagu-inĩ make from the book of Psalms chapter 27 verse 5. Karibuni. Appreciate wega
International Choir. Nunde kahidaga Duruma District, Duruma South District kuina. Are othe mai mwena ucio moke mwena uyu turi nigetha tuine hamwe. Nashakwitire mehaka kuona mothe turi o muoyo inya wa gicoka giaku niguo tukinyetie haha Jehova Ebeneza niwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho Kete magegania Ningehota gũtarĩria Ningehota gũtarĩria Ningehota gũtarĩria Nibikete magegania Ningehota gũtarĩria Nibikete magegania Miaka ya thina yathira ni ugaturora Mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgoci witũ Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Jehovah Nisi Mũtũhota nĩrimara Bendera itũ ĩrĩ o igũrũ Mũtũhotanĩire Mwathi Tũtherũ tũrĩ atoria Ona thũ citũ ingĩgega Gĩcira gĩathĩtwa Rekei tuhurire Duruma District ruhĩ rwega. Rĩu nĩ kahinda ga kũhera ciana na nĩtũgwĩta Elder Charity. Mwathani agocwo, Ngai akumio,
ihinda rĩa kuhoya na ciana citũ. Watoto tukuje mbele. Niliona mmoja ameingia mbele, kwa hivyo maombi ni muhimu kwa watoto, na akapiga magoti. We thank God for the learning that the children are learning. Bari ya watoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa salama. Watoto kutoka 0 years to grade 6. Grade 6. Uko salama? Exam tumemaliza. Tunakoja kufanya nini? Shule. Kuna wale ambao watafanya mtihani, wale ambao ni wa grade 6. Ni wangapi wa grade 6? Kujeni hapa mbele kidogo. Si tunafanya mtihani national exam. Grade 6. Grade 6. Uko salama? Uko tayari kufanya mtihani? Naam. We thank God for you and Mungu awabariki. Kanisa rekei turugame nigetha tumbure uria twitikitie. Nejetikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mumwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Reke tuikare twĩtĩkĩtie ũguo twaumbũra. Watoto tupige magoti ndio tuombe pamoja. Ngai ithe mwene hinya wothe, rũcinĩ rwega nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩtĩĩa, nĩ tondũ mwathani wa iheo iria ũtũhete. Makĩria mwathani ũgatũhe iheo cia ciana ici cia mbere yaku Ngai, arĩa mwathani magũtĩĩa na maturia maru mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai. Rũcinĩ rwega tũrenda kũmatega kũrĩ we Ngai, atĩ ũthiũ ũmekĩte wega na ũthiĩ ũmarathimĩte Ngai mwega. Tukamenya mwathani mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria wa Januari nĩ mambĩrĩirie o kĩrathi kĩrĩa mwana aingĩrire Ngai witũ, na nĩ ũmakuĩte no kamakinyia nginya mũico wa mwaka Ngai, nĩ mekũrĩkia na nĩ mekũhinga mwaka kiumia gĩũkĩte. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe nao rĩrĩa megũthiĩ cukuru ona rĩrĩa megũcoka mĩciĩ yao Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ningĩ mwathani tũkaririkana ona ciana ici nini mwathani itathiaga cukuru, arĩa mwathani matakoretwo meũige mwathani mwega. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũmenyereri waku Ngai. Thiĩ na mbere na kũmatuga ona kũmeka wega Ngai, mahithe hau ithagu-inĩ rĩaku mwathani mwega. Ngai mwega rũcinĩ rwega nĩ tũkũririkana ona arĩa matigagwo na ciana icio nini mĩciĩ rĩrĩa aciari ao magũthiĩ gũthũkũma Ngai witũ. Ona mwathani thiĩ na mbere na kũmeka wega, ona wendo mũnene ũmahete igũrũ rĩa ciana citũ rĩrĩa tũkũmatigĩra ciana citũ Ngai. Ona marathimage mwathani no meke wega kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ. Rĩu rũcinĩ rwega mwathani ciana ici tũrenda gũcitega moko-inĩ maku, magĩtarajia kũhinga cukuru next week Ngai witũ. Thiĩ na mbere na kũmagitĩra ona kũmeka wega Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa arutani ao arĩa makoretwo matwaranĩte nao mwaka mũgima Ngai witũ, magakorwo mena ciana ici each day oh God. Thiĩ na mbere na kũrathima arutani Ngai witũ and the whole sector of education mwathani mwega. Rũcinĩ rwega nĩ tũraririkana acio me grade 6 o arĩa megwĩka kĩgeranio Ngai mwega na mũtugi, ona o meke wega mwathani, mahe kĩririkano gĩa kĩgeranio kĩao mwathani, ona horo wa confusion nĩ twarega naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ tũramatega kũrĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai.
aciari ao mwathani aciana ici aria mamaroraga mwathani thank you nĩũndũ wa gũthiĩ marathimĩte na ũgĩ ona mwathani indo iria ciothe marabatara nĩgetha marera ici ciana ũmahete Ngai thank you mwathani tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai ithuĩ tũretiganĩria harĩ we tũkĩmenyaga we Ngai ciana ici nĩ ndathime tondũ nĩguo twĩrĩte mwathani atĩ ciana citũ nĩ ndathime aya nĩ arathime na kĩrathimo gĩaku kuma kũrĩ we Ngai we thank you and we honor you twamatiganĩria harĩ we nĩ tondũ nĩ we Ngai o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen asanteni sana tunaenda Sunday school tunaenda church school grade 7 8 and 9 grade 7 8 and 9 Maria asubuhi Bwana asifiwe amen 7 8 and 9 tuna grade 9 tuko na grade 9 tuko na mmoja representing many si ndio we thank God for you and the far the Lord has brought you kituturia marundi getha tuhoe to kneel down tafadhali ndio tuombe kanisa afadhali tusimame Ngai mwega na mutugi orege nĩ tuoka mbere-inĩ yaku tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia igũrũ wa ciana ici citũ Ngai hau makinyĩte in the teenage Ngai mwega we nĩwe ũmakinyĩtie ho na tũkona mwathani ũmakuĩte na guoko gwaku kwa hau nene rũcinĩ rwega nĩ tũragatha Ngai ona tũkambararia rĩtwa rĩaku igũrũ rĩao Ngai ona mwathani nĩ makoretwo magĩthiĩ thukuru kuma January nginya mahinda maya marĩ kũrĩkia mwaka Ngai mwega nĩ ũtwaranĩte nao ũkamagitĩra kũrĩ maũndũ maritũ mwathani ũgatwarana nao kĩroko na kamĩcokia mĩciĩ-inĩ yao hwaĩ-inĩ Ngai witũ nĩ tũrarĩtĩa rĩtwa rĩaku ona tũkarĩnenehia Ngai witũ tũkaririkana mwathani grade 9 arĩa metereire gwĩka the national exam mwathani witũ and they are represented here by one of them our Father and our God ithuĩ tũramatega moko-inĩ maku makĩambĩrĩria kĩgeranio kĩao mwathani kiumia gĩũkĩte atĩ Ngai nĩ ũgũkorwo hamwe nao na nĩ ũkũmahe kĩririkano kĩega ona gũkorwo mena courage ĩrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai and as they tackle each paper our Father and our God your spirit will be over them O God turamahoera ũgĩ waku ona knowledge yaku ĩrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai atĩ nĩ mekũririkana kĩrĩa gĩothe makoretwo magĩthomithio nĩ arimũ ao mwathani Ngai witũ naya nĩ ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tukamenya ciana citũ mwathani they are the head and not the tail O God they are the leaders our Father and our God nikio nĩ twamatega moko-inĩ maku grade 9 mwathani arĩa matanĩtio na kanitha ũyũ mwathani ona arĩa othe magwĩka kĩgeranio Ngai witũ tũramatega moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai thiĩ na mbere na kũmeka wega ona kũmarathima mwathani mwega na rĩu mwathani marorete kũgĩa na holiday Ngai na nĩgetha moke mĩciĩ mwathani tũikaranie nao ta aciari Ngai tũrahoya mwathani wathĩki ũrĩa umanaga na kũrĩ we and also a good relationship between us parents and our children our Father and our God ithuĩ no kũmatega kũrĩ we mwathani na nĩgetha ũmamenyerere no meke wega Ngai witũ nĩ tũratea rĩtwa rĩaku nĩ tondũ mwathani nĩ ũmekĩte wega Ngai na rĩu mwathani magĩcoka kuma hana nĩgetha mathiĩ magathome mwathani arutani arĩa mathomithia tũramaiga moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha mamarute ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ we na o matuĩke gwĩtĩkia kiugo gĩaku mwathani ona gũgĩathĩkagĩra mahinda me mothe we commit them to you O God and we surrender them unto you o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen Ngai witũ aromũtwarana nawe ũgĩka kĩgeranio God bless you nĩ hinda tũkũhoya na wanarika wana youth tuko na wana youth thank you praise and worship na nĩ ngũhoya Elder Joyce Mukudi tafadhali kuja tuombe na uniombe na wana youth thank you when the saints go marching in oh when the saints go marching in oh Lord I want
the saints go marching in. Oh, when the saints When the saints go marching in. go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in. Sawa. Bwana asifiwe. Hallelujah. We thank God for you because of coming to the house of the Lord. This is a choice you have made. The age you are in, nobody can compel you to make a choice. And today you make a very good choice. You made a very good choice. Our prayer every day is that you stay in your course. You know, even in the athletics, you see people running and you see people taking their reins. In Kenya, we are used to seeing our athletes winning because they have specialized. Oh, it's a Kikuyu service. Na ningwenda mumenye Gikuyu na inyuĩ. Tumenyerete kuonaga athaki aitũ makĩhotana. Nĩona inyuĩ mũtimonaga. Rĩu tarĩu tũrareheirwo ngũrũndi nyingĩ no wacirora nĩ cia track. Na nĩ mamenyerete ũguo na nĩ tũĩ one tribe ĩmenyerete gũtengera mũno tondũ matengerire ũguo na nĩguo mebundithirie na gũtirĩ ũhĩtagia mũraini wake. Tondũ rĩrĩa maturia maru merwo get set merwo go ũngĩũkĩra mbere nĩ ũkũ-disqualify wo. Ũngĩcoka ũrege kũregera raini yaku ũgere ũyũ ũngĩ unless nĩ marathon nĩ mwagĩthiũrũrũka rĩrĩa mwĩragwo mũthiũrũke nĩgetha mũcoke mũkĩgere kũrĩa mũndũ ekwenda nĩ ũkũ-disqualify wo. Ũguo nĩguo ũtũũro ũhana. Nĩ tũ-disqualifyagwo nĩ life rĩmwe nĩ kuoya rĩni iria itarĩ citũ. Tondũ no tuoye rĩni tũtengere mbere. Mũyuthi no oe rĩni atengere mbere akinyĩrĩte Mrs. Mukundi na Mrs. Mukundi nĩ mũkũrũ. Mũyuthi no oe mbere akinyĩre ũrĩa wĩ mbere yake ti na gwĩka maũndũ ti gĩthomo na ti kĩ maũndũ marĩa ona mangĩ matagĩrĩire magĩkwo. No ũhĩke stage ici cia life nĩ ũndũ wa kuoya rĩni ĩrĩa ĩtarĩ yaku. Tũngĩmũhoera Ngai, keep your lane, keep your pace. Mũtongoretio nĩ Ngai tondũ Ngai amũtongoria no mũkũhotana na gũtirĩ ũndũ ũkamũhĩtanĩra tondũ nĩ kĩĩranĩro gĩake. Tondũ mũthurĩte gũka kwĩ Ngai ũrĩa ciĩranĩro ciake nĩ cia ma na nĩ ameni. Just keep your lane and keep your pace. Exploit your talents. Kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku tigana na kĩu ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ unless you are being helped also to adjust. Mwathani agocwo ikĩmũhoya mũturie maru na nĩgetha tũmũnengerane haha kĩgongona imũkaga. Kĩgongona gĩtirĩ itherũ nĩ kĩgongona gĩa kũmũneana kwĩ mwene kĩgongona na nĩwe Ngai ũrĩa mũnene. Rekei tũhoe. Nĩ twoka mbere yaku mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene tũgĩgũtũgĩria na tũgĩkũnenehia tũkiuga ũrĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Nĩ tũrakena nĩ ciana ici citũ Mwathani tondũ nĩ ithurĩte ũndũ mwega gũka nyũmba-inĩ yaku. Daudi oigire gũtũũra nyũmba-inĩ yaku nĩguo athurĩte matukũ mothe ma muoyo wake eroragĩre wega waku Ngai na heagwo kĩrĩra nĩwe. Naguo hĩndĩ ya thĩna yakinya ũkamũhatũra. Nĩ tũĩ kwĩ mathĩna maingĩ ma mũtũũrĩre tondũ ndũtũigĩte thĩ ya gĩkeno tu. Aya mathurĩte gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani rĩ mateithie kũhoya kĩrĩra kuma kũrĩ we. Na nĩgetha hĩndĩ ya thĩna ĩngĩkinya ũkamahatũra Ngai na makoima marĩ ahotani nĩgetha magatuĩka ngerekano na arĩa mawandaga kana Ngai nĩ wĩkaga makoigaga ti itherũ kwĩ Ngai wĩkaga nĩ ũrahotanĩire mũyuthi mũna. Nĩ ũrahotanĩire yuthi a kanitha wa TTC na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkagocwo. Kĩmarathime Mwathani makĩpasu goals cia life Mwathani na nĩgetha maikare rĩni-inĩ ciao. Arĩa marathoma maikare rĩni-inĩ ya gĩthomo. Arĩa maracaria wĩra maikare rĩni-inĩ ya gũcaria wĩra mategũtuĩka compromised makĩmenyaga wĩ Ngai mũheani tondũ wĩ Jehova Jireh. Arĩa makinyĩtie mĩaka ya kũgĩa na families maikare rĩni yao magweterere na makũhoe na magere njĩra iria ciagĩrĩire
nawe omahe endwa ao, because you are matchmaker. Aria mwathani mena kieha na maragera through tribulations in life, nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ matangĩko, mahotanĩre mwathani tondũ nĩ ũtwĩrĩire ũhotani. Tũrasurrender ciana ici harĩ we. Nĩ tũramenya the world is challenging, no ndĩrĩ yakorwo ĩhũthũ. You have equipped them well enough to take the challenges of the present world, O God. Kĩmahotanĩre no marathime nĩ twagũthaitha, mateithie kũragia kĩrĩro kũrĩ we na kũrĩa kũngĩ kwagĩrĩire tu, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. We surrender them unto you, O Lord, even as we continue with the service. Tondũ rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio hamwe nao, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu, mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Thank you. Rĩu nĩ kahinda kega ga kũheo ndũmĩrĩri nĩ secretary witũ. Asante sana. Mwathani agocwo kanitha. Ndamugeithia umuthi na wendo wa mwathani murega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Amen. Ritwa ria Mwaura na muthenya uyu muhonoku ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia na kuhe kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Nĩ ngwenda handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Daniel Kamau ndarĩ na ithuĩ ũmũthĩ, no twĩna kĩrathimo gũkorwo twĩna our student minister Elder Anne Wahome. Tũmũnyite ũgeni inyuothe mwĩ gũkũ, arĩa me kanitha-inĩ na arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya media. Nitumwendete muno na karibu sana, tugithii na mbere na guthathaiya Ngai witu. Nĩngũria kana no tukorwo na mũgeni, no tukorwo na mũgeni nĩ hĩndĩ yaku ya gũka kanitha-inĩ ũyũ, ũrũgame nĩguo tũkuone na tũgĩgũkaribishe. First time visitor, twĩna ageni kwaya. Twawapokea wageni ni baraka, wakaribishwa wapendwa wetu. Twawapokea wageni ni baraka, wakaribishwa wapendwa wetu. Wakaribishwa, wakaribishwa, wakaribishwa hapa kwetu. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe tena sana. Karibu, asanti kwaya, karibu sana wageni wetu. Nĩtũkũria ageni thutha wa gĩthomo mũtikabe kũinũka. Mwĩtĩkĩrie ushers nĩmekuonia harĩa mũngĩikara nĩguo tũhote kũmũtuga, ningĩ mũgĩe na kanya ga kũgeithia amwe a elders aitũ. Karibuni sana. Ũmũthĩ nĩ kiumia nĩ mũthenya wa tarĩki 19 mweri wa 10 na service ĩno ĩratongorio nĩ Ndururumo South. Rũcinĩ tũgũtongoragĩrio nĩ Baraka District, nao deacons arĩa me on duty nĩ Ndururumo South. Kiumia kĩrĩa kĩroka arĩa magatongoria nĩ megũtangathĩrwo thutha-inĩ wiki ĩtanathiĩ mũno. PCMF nĩ maratũririkania, nĩ maraharĩrĩria irua rite of passage for our boys,
ino ni Rite of Passage 2025 nawe gakorwo ikanjiriria kwa tariki 10 nginya 22 mweri wa 11 igakorwo kuria Thika School for the Blind na magaikara kuu ihinda ria thiku 12 marihi mararihia ciringi 14,500 na mundu akiyandikithia na 500. Details cia kwiyandikithia akorwo wina mundu uguthie kwi secretary wa parish etagwo Christine na wabici yake haha thutha, koguo aria me guku na endwa aitu aria mena anake aria mekwenda kurua tukamatuma kuu niguo mahote guteithika. Christine ekumuhe information iyo ingi yothe na ningwenda kumuririkania kuma kwi evangelism ati ne matuharagiriria mahoya ma rucini, prayer and devotion o muthenya wa Jumatano rucini kwanjia thinacara nginya thaa 1 ni thaa 1 tugakorwo na ihinda riega ria guthathaia Ngai. Ingimuria tuthie na mbere na gwika uguo ni gukorwo ni undu mwega wa kwanjaniriria hamwe na Mwathani in the midweek. Woman Guild ni mauma na mushamanio wa hinahi na uma after the first service, koguo angikorwo we member wa Woman Guild na nduma mushamanio-ini ucio ni kwendo waranirie na officials niguo umenye uria guguthiaga na mbere, na tukerwo ati gutigukorwo na parish monthly prayer mweri uyu ni undu wa members hamwe na followers mahote kwihaririria uhoro wa parish retreat iria bangitwo gugakorwo tariki 8 mweri wa 11. Naguo mwisho wa kwihaririria na registration turerwo ni for that retreat ni tariki 26 mweri wa 10. Youth ni mauma na service rucini na ni maraturirikania Friday ino iroka igakorwo tariki 24 mweri wa 10 ni magakorwo na fellowship na wekanjiriria kwa njia thinacara ya hwaini nginya thaa 3 guku kanitha-ini hall ya kanitha, na marakirwo refreshment ni makaheo tukorio twitikirie youth na nginya tumakinyirie ndumiriri ati magoka mari othe. Brigade maturirikania nao ni marabanga brigade camp, annual camp igakorwo tariki 13 mweri wa 11 kuria Conabrook Juja. Marihia ciringi 2,000 hari o mwana, na tukerwo ati registration iyo ni hingitwo riu, no aria marekite registration na matirikitie kuriha ni marorio meke uguo na maranirie na Mark Kennedy, namba yake ni heanitwo ni undu wa mehariria macio. Ningi church school no ihaririirie ciana itagwo VBS igakorwo tariki 3 nginya tariki 7 mweri wa 11. Marihi namo ni 1,400 hari o mwana, na magakorwo ni undu wa kumahaririria uhoro wa cai, snacks, raji na nginya mafuku maria magakorwo makihuthira. Turerwo tukuriha hari account ya kanitha, nayo message iyo wariha nayo ugatumira church school treasurer etagwo Teacher Lydia Muraya, namba yake nayo ni heanitwo, na ungienda kumenya maundu maingi kuringana na uhoro ucio wa VBS mena desk haria nja tukiuma ni mekuhota gutumenyithia maundu maingi.
no ngwenda kumuririkania uhoro wa cukuru witũ wa PCA Thika Town School no tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ciana o tũrorete wiki ĩrĩa megũkorwo makĩhinga na nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhoro gũtũtĩtĩrithĩria ũhoro ũcio hamwe na wa fundraiser ĩrĩa ĩroka nĩ ũndũ wa gwaka cukuru nĩ ngwenda kũmwĩta Mrs. Gashoka oke atambũrũkie ũhoro ũcio hanini. Karibu sana Rosaline. Thank you, Mr. Mwaura. Mwathani agocwo, Ngai akumio, Mungu ni mwema na kila wakati. Ndĩ mwega, njĩtagwo Rosaline Gashoka, nĩ honokete, Kristo nĩ mwathani na nĩ arathiĩ akĩndeithagia rũgendo-inĩ rwa ũhonokio. Ndarũgama haha nĩgetha tũririkanie ũhoro wa fundraiser ĩrĩa ĩrĩ mbere itũ handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri witũ na the fundraising committee na grupu ciothe. Nĩ tũrenda kũmũririkania na kũmwĩra atĩ hakuhĩ mũno rĩu nĩ mweri wa kenda, mweri ũngĩ ũroka na nĩ tũrathiĩ tũkĩhoaga nĩgetha Ngai atũteithie na kĩoneki gitũ nĩ kĩu kĩra displaywo screen-inĩ citũ. Tũthiĩ tũkĩhoyaga na tũkĩhokaga mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa tũraerĩgĩrĩra atĩ nĩ agatũhe mbeca cia gwaka cukuru. Wiki ta igĩrĩ thiru chairman wa bodi ya cukuru nĩ atũtarĩirie wega mũno kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kana kĩrĩa gĩatũmire tũkinye handũ ha kwenda kũgĩa na cukuru ona kũgĩa na harambĩ ĩno na nĩgetha twambĩrĩrie cukuru gũkũ kanitha-inĩ na ũndũ ũcio noguo tũrũmĩrĩire nĩgetha tũkinyanĩrie kĩoneki kĩu nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũteithia tũrĩ hamwe na ithuothe. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũrĩa mwamũkĩrĩte ũhoro ũcio na njĩra njega ona ũrĩa district mareharĩria kũgerera elders aitũ arĩa mararuta wĩra mũnene mũno kũbanga na kwĩharĩrĩria nĩ tondũ ũrĩa raise funds cia cukuru na kwoguo nĩ gũthiĩ tũkĩririkanagia na tũhoe mũno twĩre Ngai atũteithie. Ngai ũrĩa ũheanaga na Ngai ũrĩa ũheanaga magetha nĩ egũtũkinyanĩria nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Tũtireka ũguo nĩ tondũ twĩ na mbeca kana nĩ tondũ maũndũ nĩ mega, no tũreka ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte mũrigo thĩinĩ wa andũ ake na tũgwĩka ũguo na wĩtĩkio mũingĩ, tũgwĩka ũguo na kwĩhoka Ngai mũno makĩria na nĩgetha atuĩke wa gũtũkinyanĩria. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 54 Ngai nĩ aringagĩrĩria ciana ciake cia Isiraeli akamera wĩaramĩriei handũ ha hema yaku na ũtambũrũkie matama cikaro ciaku marĩa macunjurĩte na ndũkamacaĩre. Raihia mĩhĩndo ya hema yaku onacio higĩ ciayo ũcikindĩre makĩria. Mwathani twagocwo, nĩ hema citũ tũrararamia, nĩ gwĩkĩra tũrekĩra mĩhaka ya harĩa tũngĩenda kanitha ũyũ witũ kinye na cioneki iria inene tũngĩenda cikinyanĩre nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Kwoguo igua ũrĩ part ya project ĩno, igua nĩ ũgwĩka harĩa Ngai egũkũhotithia na egũtũteithia nĩgetha wĩke, and by the end of the day all of us will be able to enjoy the fruits of putting our faith in God, because we are doing this in faith, we are doing this in trusting the Lord, and we believe that the Lord is going to go before us and victory is on our side. So we beseech all of us tuoe ũndũ ũyũ na ngoro theru na tuoe na gwĩkĩra kĩo na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Twĩna wiki ithatũ tu itigarĩte. Let us keep on praying, let us keep on doing our best, and may the Lord bless us all, may the Lord help us.
tũhũre wega nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo wa cukuru ona matangatho macio twaheo nĩ kakarani witũ. Maya nĩ mahinda mega ma gũthomerwo kiugo kĩa Mwathani, na athomi nĩ megũtwĩra harĩa gũthoma. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa mbere rĩrouma ibuku rĩa Habakuk 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 4, na nĩtũgũthoma. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa Habakuk ũrĩa mũnabii rĩa kũinwo ta thaburi. Atĩrĩrĩ, Jehova nĩnjiguĩte ũhoro wa ngumo yaku, ngagwatwo nĩ guoya. Atĩrĩrĩ, Jehova rurumũkia wĩra waku o matukũ maya tũrĩ, mĩaka ĩtanathira. Ũmenyithanie ũhoro waguo ica ikuhĩ, mĩaka ĩtanathirĩrĩkĩra. Ona harĩa ũgwatĩtwo nĩ matũkũya-rĩ, menya ũkariganĩrwo nĩ kũiguanĩra tha. Ngai nĩ gũka okire oimĩte Temani, nake ũrĩa mũtheru akiuma kĩrĩma kĩa Parani. Riri wake ũkĩhumba matu marĩa mairũ, nayo thĩ ĩkĩiyũra rũgoco rwake. Gũthererũka kũrĩa athererũkĩte kwahanaga o ta ũtheri, naguo ũtheri woimaga guoko-inĩ gwake ta mĩrũri ya riũa. Naho hau nĩho hinya wake waikaraga ũhithĩtwo. Nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩngũmũthomagĩra njĩtagwo Njeri wa Mwaura. Mwathani agocwo kanitha. God is good. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 3 mũhari wa mbere nginya wa 6. Kũguũrĩrio 3 mũhari wa mbere nginya wa 6. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Beatrice Mugo, na kĩroko kĩega nĩ honokete. Kei tũthome hamwe. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Saride mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wĩna maroho marĩa 7 ma Ngai, ona njata iria 7, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya we na igweta atĩ wĩ muoyo, na nĩ gũkua ũkuĩte. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua. Amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete ingĩnyanĩra harĩ Ngai wakwa. No kĩririkane ũrĩa waheirwo na ũrĩa waiguire, na ũrũmie ũhoro ũcio wĩrire. Wakĩrega kwarahũka-rĩ, nĩngoka ta mũici, na ndũmenye thaa iria ngagũkorerera. No rĩrĩ, nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride, marĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Nao nĩ magatwaranaga hamwe na niĩ gwĩkĩte nguo njerũ, tondũ o nĩo magĩrĩirwo. Ũrĩa wa gũtorania-rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ciugo nĩtwathomerwo wega nĩ athomi, nĩtũma appreciate. Rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia witũ nĩ namba 296 nĩ kũndongoria Mwathani. Rũgamei tongorerio
nĩ kwaya. Thengio Jehova nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengio nĩ tondũ wa gũtũgomania nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku nĩguo tũke tũgũcokerie ngatho, tũke tũkũgoce na twambararie rĩĩtwa rĩaku tũkiuga ũrĩa wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Thengio nĩ tondũ na wagũtwa ihinda rĩrĩ kũigua kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehova Kristo, ĩrĩa tũgũkũigua nĩguo Mwathani tũtuĩke a gũcenjia na gwathĩkĩra kiugo gĩaku nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere na kũgocwo. Nĩndahoya Mwathani ũtĩkĩre kũhũthĩra Mwathani ngĩaria kiugo gĩaku, nĩngũnyiha mũno Mwathani nĩguo tuĩke wa kũhũthĩra, na nĩguo ndungata ciaku cinũke Mwathani igarũrĩtwo nĩwe, cinũke mũthamaki marĩirio nĩwe, ona mĩtũrĩre yao ĩcenjetio. Twerekereria na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai atuĩke wa kũgĩa kanya igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ona nyũmba ĩno, na
na nĩ kwendeni gwaku na kwa mũrũgũ Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Oi, Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Ann Wangeci wa Wahome na maikiria moguo ndĩ mũhonoku na nĩ njĩtĩte Kristo nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũndua matigari mahinda ta maya. Ngamenya ti kwagĩrĩra ona kana gũgĩathĩka no nĩ njũĩ nĩ tha ciake cinginyithĩtie haha na nĩkĩo mahinda mothe nĩ nyihaga ngera Mwathani akandeithia nganyihaga mahinda mothe nĩguo onekana igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Nĩ akoretwo arĩ mwega na no ndĩramũthaitha athiĩ na mbere na kũndeithia na kũnyita guoko nĩ tondũ njĩra ĩno tiga Mwathani atũnyitĩte guoko no eritũhe. Nĩ njoketie ngatho nĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩrũgama nani kuma rĩrĩa ndokire gĩikaro gĩkĩ mweri-inĩ mũthiru rĩu twakũgũthira mweri wa kerĩ gũthira and I am grateful. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega mũrĩ andũ a magegania na ũguo mũnyitĩrĩire Ngai wa muoyo nake athiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na ma magegania. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũhete mweke wa kũigua kiugo gĩake na twathomerwo mathoma macio wega. Ngai amarathime arĩa mathoma na meke wega. Na rĩrĩa rĩothe ndũmĩrĩri yanatũmwo ĩkĩandĩkĩrwo andũ nĩ magĩaga guoya kũringana na ũrĩa ndũmĩrĩri yoka. Ndũmĩrĩri ĩngĩoka ĩrĩ ya ngatho atĩ nĩ ũrekire kaũndũ kega ona nĩ wĩiguaga ũrĩ mũndũ mũkenu. No rĩrĩa ndũmĩrĩri yoka ĩrĩ ya gũkũririkania ũrĩa ũbataire gwĩka na ndwĩkaga mũndũ nĩ guoya agĩaga. Na akenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya njĩkĩte ndĩrabataire gwĩka kana itarabataire gwĩka nĩgetha rĩrĩ ndũmĩrĩri ĩno yũke. Mwathani aheo goci. Na rĩrĩa rĩothe gũkoragwo kwĩna rũciaro nĩ tũkinyaga handũ tũgatũngana na maũndũ magatũhinyĩrĩria magatũgĩtĩra hinya na magatũma tũigue ta tũngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ona kana mũtũrĩre ũrĩa twete wa gũtũra ũgakorwo ũrĩ mũtũrĩre wa gũtũma tũriganĩrwo maũndũ marĩa tũbataire gwĩka. Na rĩu mũtũrĩre ũyũ wa wĩtĩkio nĩ tũkinyaga rĩmwe tũkoya maũndũ tũkariganĩrwo nĩ marĩa Mwathani arenda twĩke. Na maũndũ marĩa kaingĩ twĩkoraga tũriganĩirwo nĩ ũhoro wa kũhoya, tondũ ihoya nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩteithagia mũkristiano nĩguo arũgame. Na rĩrĩa rĩothe mũkristiano atekũhoya atekwĩrekereria harĩ Mwathani atarĩ na ihinda rĩu rĩa kwĩra Mwathani ũrĩa arenda na araigua nĩ ahinyĩrĩrĩkaga. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩa rĩothe twakinya twariganĩrwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ twagaga wĩtĩkio witũ nĩ ũkunderaga, nĩ twagaga hinya na nginya tũkariganĩrwo nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Tondũ rĩrĩa rĩothe twamathoma kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũririkanagia ciĩranĩro ciake, nĩ gĩtũririkanagia ũrĩa Mwathani ekire hĩndĩ ya tene tondũ nginya no mũthie na hinya gwĩka. Koguo mũndũ ariganĩrwo nĩ maũndũ macio merĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkaga. Na nĩkĩo Kristiano ngwenda kũmũririkania nĩ wega o wokĩra kĩroko gĩa na ihinda rĩa kũhoya. Gĩa na ihinda rĩa kũhoya Mwathani, personal devotion, kiugo kĩrĩa kĩragũtongoria mũthenya ũcio. You command your day. Atĩ kiugo kĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩkũndongoria nĩgetha mũthenya wakwa, wiki yakwa na mweri wakwa ona mahinda mothe rĩrĩa ngũkorwo ndĩ mũhuro wa riũa ũkarekereria Mwathani. Na rĩrĩa rĩothe twariganĩrwo maũndũ macio mothe nĩ tũgaga kũmenya ũrĩa Mwathani areka. Ũndũ wa kerĩ naguo, andũ nĩ mariganagĩrwo ngwatanĩro iria cia theru. Ngwatanĩro tũtũnganaga na fellow believers, kahoya hamwe, tũkarĩranĩra, tũgathaithana. Maũndũ macio rĩrĩa maga nĩ twagaga ũrugarĩ tũrĩ ta Kristiano. Namba ithatũ, rĩrĩa rĩothe twehera mũbango-inĩ wa Ngai na twaga gũkorwo wĩtĩkio witũ nĩ ũratwarana na Mwathani, mahoya maitũ nĩ tuonaga ta mataracokio. Tondũ kĩrĩa Mwathani ekaga ndacokagia mahoya kũringana na ũrĩa ithuĩ tũrenda kana ũrĩa ithuĩ ihinda rĩrĩa ithuĩ tũrenda, acokagia kũringana na ũrĩa arona kwagĩrĩire. No ũkorwo ũramũhoya ũramwĩra Mwathani ndeithia kĩage mbeca cia kũgũra iria, no Mwathani arenda gũkũhe ng'ombe. Ndacokagia ũrĩa we mwene ũrenda,
acokagia uria arona kwagiriire ni tondu ni wokoi ni we muturire waku ni we wakumbire na still no we wina mubango mwega iguru ria muturire waku. Mwathani heo goci. Koguo riria riothe twangaianaga gucokia mahoya uria turenda ni turakaraga na tukaigua ngoro citu itarathi uria turenda. Undu ungi naguo ukaga maundu maria meguku muturire-ini magatukua tugatuika comforted na kuria nja gukira uria tungi comfortwo ni kiugo kia Ngai. Undu uria ungi naguo wa gatatu ni ati ni twaga motivation. No motivation iria turabatara ni ya Mwathani, ya kiugo kia Ngai, ya guika hari Ngai. Undu uria ungi naguo tukariganirwo ni maundu maria Mwathani atwikire. Tukaririkana kuri hindi twari arwaru agituhonia. Tukaririkana kuri hindi aturoreire mbara na gutire mundu ungi atunyitire guoko. Kuri hindi tutari kiene we mwene agitwekie na agitweritwa. Shaitani akaingirira witikio-ini witu akagiria tuone maundu maria Mwathani agitwikira. Na riri nirio riari ihinda ria Habakuk, munabii Habakuk agicũthĩrĩria andũ a Juda, akiona andũ aya a Juda ni monekaga mari andũ a kanitha makionwo, no thĩinĩ wa ngoro ciao marĩ kũraya na Ngai. Na kiugo kia Ngai nokĩo gĩtũririkanagia atĩ kũrĩ hĩndĩ kwaria nĩ twaragia, no ngoro citũ ciĩ kũraya na Ngai. No mĩromo, no ngoro citũ ciĩ kũraya na Ngai. Na rĩrĩa mũnabii Habakuk arorire maũndũ macio, akiona kũrĩ maũndũ maingĩrĩire itũũra rĩrĩ na andũ aya a Juda. Na maũndũ marĩa marĩ kuo ũndũ ingĩenda twĩririkanie nĩ atĩ nĩ kwarĩ ũhoro wa idolatry yarĩ kuo mũno. Andũ nĩ mekaga maũndũ marĩa matagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai na matingĩetigĩrire. Andũ nĩ mangĩahenanirie, ona andũ nĩ makinyĩte handũ ona magaikaraga no hinga utaramenyeka na mari okou. Anabii na hunjĩria mari hindi ĩyo matiaragia ũhoro wa ma, nĩ mehithanagia no mari okuo. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ mũnabii onire nĩ kwarĩ ũhoro wa injustices yarĩ nene mũno. Andũ arĩa marĩ the judges mamanjirie kuoya mahaki. Ũndũ ũngĩ wahanĩkire andũ arĩa marĩ innocent nĩo matuĩkaga a gũpanishwo, no arĩa mahĩtĩtie acio nĩ macetagwo free. That means gũtiarĩ ũma. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo atongoria maroraga maũndũ marĩa mangĩma benefit, maũndũ marĩa mangĩmateithia, na gũtiarĩ mũndũ ũngĩaririe ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ mũnabii onire na andũ aya a Juda ni ati wendi na wendo wa Ngai ndwarĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Nĩ tondũ kũhoya kwao, gũthathaiya Ngai kwao gũtiarĩ na meaning. That means andũ acio nĩ mathiaga kanitha, nĩ methaga Ngai, nĩ matungataga Ngai, no maũndũ macio mothe matiahutagia Ngai. Mũnabii ũyũ Habakuk akiona ũndũ ũngĩ, mehia magĩikarania na andũ aya a Juda. Mangiona mehia maya matiugagĩrĩria, mehia maya mamonire magĩikara namo na magĩtuĩka part ya mũtũrĩre wao. Ũndũ ũngĩ andũ aya matietigagĩra Ngai, mekaga maũndũ kũringana na ũrĩa mangĩenda, no andũ acio no meetanagia na Mwathani. Ũndũ ũngĩ naguo tũrĩa tugire ũhoro wa kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai, ona kiugo kĩa Ngai kĩngĩaririo matingĩathĩkire, maikaraga na mĩtũrĩre ĩrĩa mendaga. Akristiano mahinda maya nĩ wega ona ithuĩ tũrore atĩrĩrĩ, maũndũ maya nomo maroneka nginya kanitha-inĩ witũ, maroneka matũũra-inĩ maitũ, maroneka kũrĩa tũraikara. No ithuĩ tũrĩ akristiano tũmarore, tũmathũre, tũmaugĩrĩrie na mae gũtuĩka part ya mĩtũrĩre itũ. Ithuĩ twĩtĩkĩre gũtuĩka akristiano arũngĩrĩru a kũruta wĩra wa Ngai. Habakuk akĩrĩra na akĩra Mwathani arahũra wĩra waku mahinda ma mĩaka ĩno itũ. Revive your work. Akĩmwĩra nĩ njiguĩte ũhoro waku, nĩ njiguĩte ngumo yaku na ngagwatwo nĩ guoya. Atĩrĩrĩ, rurumũkia wĩra waku matukũ maya matanathira. Mwathani aheo goco.
Habakuku acũthĩrĩria akĩona njĩra ĩrĩa marorete nĩ njĩra ĩrĩa ĩtacokagwo, na andũ aya biũ biũ nĩ marauga nĩ maratungata Ngai marĩ kanitha-inĩ, no nĩ kũra morĩte. Mwathani arotũteithia, na Mwathani acũthĩrĩria we mwene ũrĩa Habakuku we mwene endete. Nĩ endaga andũ aya God to restore them, amacokererie kũrĩ wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria, ũrĩa matungataga Mwathani na ũrĩa mabataire mamũtungate. Noguo kanitha ũrĩa tũrathoma wa Saride, kanitha ũyũ naguo warĩ na information o ĩmwe, na ibuku rĩrĩa Revelation rĩandĩkwo nĩ John, na rĩandĩkwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo John, Apostle John, akĩandĩka ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩire makanitha marĩa mũgwanja. Nĩ mũririkana akina Ephesus, akina Pagan, Thyatira, there were 7 churches, Philadelphia na Laodicea na Asia Minor, na makĩandĩkĩrwo o kanitha yarĩ na information yao. O torĩa tha ici TTC ĩngĩandĩkĩrwo information yao ya kanitha, high level yandĩkĩrwo, ona kĩanjaũ yandĩkĩrwo. Mwathani aheo goci. No aya yao merirwo atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko cianyu na ngamenya mũigweta atĩ mwĩ muoyo. Nĩ gũkua mũkuĩte, arahũkai mũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua, na makĩririkania ũhoro wa ũrĩa waiguire, ũrũmie ũhoro ũcio na wĩrire. Mwathani aheo goci. Na maũndũ maya mothe andũ aya maririkanirio a kanitha wa Saride nĩ atĩ nĩ mendagwo marahũke. Na ũhoro wa kwarahũka nĩ kuonania andũ aya marĩ toro. Andũ aya nĩ monaga ta matungataga Ngai, no matungataga Ngai o ene mekũraya na Mwathani. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda tũrore nĩ atĩ ũhoro wa kũrikindo kwara na akĩririkana maũndũ manene Ngai, na akĩririkana maũndũ manene Ngai ekire. Na nginya no ũmũthĩ ũyũ Ngai no eke mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani aheo goci. Nĩ tondũ mũtũrĩre tũratura kwĩna maũndũ maingĩ mekuo, ikuo nĩ nyingĩ, tũkarigwo atĩrĩrĩ kũhana atĩa. Twarora generation ĩrĩa twĩnayo tha ici, kwĩna maũndũ maingĩ marahanĩka na ngoro citũ ikagĩa kĩeha. Ndiĩ kana no niĩ nyonaga maũndũ macio ngagĩa kĩeha, ngarigwo tũkũrora nakũ, na tiga Ngai arahũrire maũndũ oke atwĩkĩre maũndũ ũrĩa ekaga tene. Njĩra ĩrĩa tũrorete ti njĩra njega, Ngai arotũiguĩra tha. Na rĩrĩa rĩothe twĩciragia ũhoro wa kwarahũrwo, nĩ ũndũ ũkaga ũkarahũra maũndũ marĩa mothe makuĩte, nĩgetha ithuĩ ene tũririkanwo na tume mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa tũikarĩte. Mwathani aheo goci. Kanitha ũyũ wa Sardis ũkĩrwo atĩ they are no longer alive. Ũndũ ũrĩa wakũmarekania nĩ atĩ kanitha ũcio nĩ wekaga maũndũ marĩa magĩrĩire, maũndũ marĩa ithuĩ ene twĩkaga. Nĩ tũthiaga mahoya ma districts, nĩ tũceragĩra andũ makuĩrwo tũkahoya nao na tũgacakaya nao, tũgateithia andũ arĩa magĩrĩire gũteithio, tũgeka maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo gwĩkwo. No maũndũ macio Mwathani ndamonaga, tondũ tũrutaga ngoro citũ ciĩkũraya na Mwathani. Ngai aroteithia tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũtungate Ngai na manaroho, tũtungate Ngai with a lot of humility. No hona kuhoro wa kuona the holiness, the righteousness, to consider maũndũ macio ta Kristiano. Tũkeyũragia ũndũ ũcio tũreka rĩ, nĩ ũrahutia Mwathani. Ũndũ ũcio tũreka rĩ, nĩ ũragocithia Mwathani. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio niĩ ndĩreka ndĩani rĩ, Mwathani aũrora nĩ aũhetũkĩtie. Tũtige gũkenio nĩ maũndũ maya tũreka tũgakenia andũ, no reke tũhutie Mwathani arĩ igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Na maũndũ macio tweka nĩ tũkwĩgĩra kĩrathimo, njiarwa citũ irathimwo. Mwathani aheo goci. Mawĩra maitũ magĩe umithio. Bwana asifiwe. Ciana citũ ikũre na irũgame, na maũndũ marĩa mothe twĩriragĩria Mwathani atwĩke. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ Ngai arenda twĩke maũndũ macio na difference. Mwathani aheo goci. Ũndũ ũcio tũreka tũtige gwĩka tondũ nĩ ũrekwo. It is not a religious, you know, we do religiously. No. Rekei twĩke kũringana tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Roho wa Ngai acoke ngoro-inĩ citũ.
nigetha maundu maria mothe turikaga tutirikaga ni tondu niguo toy no turikaga tuteithĩtio ni roho wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tutireraga uka kanitha tari kawaida tondu gutie kundu ingithie no ni uri menyaga ndathie gutungana na Mwathani angarurire muturire ahonie adirikane na nduirire. Mwathani heo goci twaye gukinya handu ha kumenyerana na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na hau twakinya kwa kumenyerana na Ngai no rio maundu maitu maria mothe makuite Mwathani akwarahura tuhote kumutungata na roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu Ngai uria turatungata ni mutheru ona ithu ni turabatara tuthere tumene mehia tumanyarare na tumaugiririe. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha uyu ukirwo wake up arahoka marero ati uhoro wakwa arahoka ni ate be aware menya kuri maundu makuite arahoka ni kundu kuingi tu compromise te ona tuona wehia tutingiugiriria ona mundu ahitie tutingiuga rekei Mwathani atuteithie tutungate Ngai gukira uria tona mutungata na no riria turitua matuo ma kurogama tutungate Ngai uria arabatara gutungatwo tukero horo to strengthen what remains. Kiugo kia Ngai kiugaga ndakeagira matigari. Mwathani eheo goci. Kanitha ucio ni wonekire kwari na Kristiano mari faithful no makiririkanio makerwo arahura ikiria gitigarite gitige kiatia gitigakue. Ngai we mwene ndeagagira matigari. Ngai arondeithia nie nawe tukorwo ni ithwe matigari tukwarahura maundu maria mekite atia. Bwana Yesu asifiwe. Tutungate Ngai twarahuke na tu respond kuri invitation ino Mwathani atwitete. Ni kuonania we are not completely tutikuete fio hena tondu tutigarete ona mwaki tungikorwo horete riko ona tukorega shinga itutiikiraga mahuti maratathi tukahuhiriria nginya gakana uguo no gwa Kristiano turabatara kawetekio kau kanini gatigarite ndigete kawetekio tuthie tukahurutire tuthi tutungate Ngai turore ne ko twatigarire na Mwathani turore ne ko kone district yo tutathiaga twanjie guthie. Mwathani heo goci okone kuhotha tutahothaga tuhothe wega. Bwana asifiwe. Ona tutaithi na njira ria yagiriire tutuike faithful stewards. Bwana Yesu asifiwe. Okone gucerera andu kwenda andu aitu kumahoyagira kumathaithanirira kamwaki kau kanini kawetiki gatigarite na tweka uguo ni tugucokia mwaki kigongona-ini giki. Bwana Yesu asifiwe. Ona maundu macio maroneka mecine itu ni mahorekereire tuthie tumambiririe kumahurutira na Mwathani atuike wa kuoneka thiini wamo ni tondu Ngai witu ena hinya. Ngai witu ari muoyo na ni agukariukie maundu macio makuite acio moretwo ni hinya utungata-ini. Amukirai hinya wa Ngai na muthie na mbere na gutungata. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akirurumukia arurumukie nginya maundu maitu maria mothe matukite magwika atia magukua. Undu ungi kanitha ucio kiririkanio ririkanai oma uria mwamukiire wendo ucio wakiambiriria watungataga naguo Mwathani. Wari mundu wari mwihokeku, wari mundu wendete Ngai, wari mundu wenyihagiria Ngai. Ni atia gwathire na mbere taririkana mahinda macio watungataga Mwathani ona ndwetagirira kuringiririo ni woi coka haria magomano-ini ma njira uririkane maundu maria Mwathani agwikire kuria kuraya akurutete bara na kuruirira kundu kuingia na kwaririria we wa guthira. Ngari ito irahuthirwo tuku na muthenya andu to marathie tuku na muthenya we ni ukuagwo ni ngari icio indu kuo nginya we mwene ugekua na Mwathani ni akuiguagira tha ukauma kiroko na ugacoka na kuri andu mageragira njira iyo na matikinya kuria marathie. We gutire kindu ukoragwo hete Ngai ati ni ui kuhoya muno ni ui guikarania wega na Mwathani ni tha ciake igukinyithitie haha.
ndamuthaitha Kristiano mahinda maya reke ituririkane wendo uria twatungatanaga guo wa kĩanjĩrĩria rĩrĩa twehokaga Ngai ta twana tũnini ta tũkenge atĩ keragwo umaga kaumaga thĩkĩte tũcokie wendo ũcio nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai na ciama na morirũ nĩ ikũhanĩka. Bwana Yesu asifiwe. Tutige kwĩrana tene nĩ gwekagwo maũndũ ona ũmũthĩ ũyũ Ngai no eke. Twĩna project haya magegania Ngai ena hinya wa gwĩka. Tũcokie wendo ũrĩa warĩ wa kĩanjĩrĩria twatungataga Ngai na Ngai nĩ akuonekana in this project. Nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene na fedha na thahabu ciumaga kũrĩ we. Ũndũ ũcio ũrenda Mwathani agwĩkĩre na akũhingĩrie coka magomana-inĩ ma njĩra. Remember kũrĩa Ngai akũrutire kũrĩa ũtarĩ nginya mũrata ũtangĩakwendire no we mwene agĩũka agĩkwambararia ũgĩcoka ũkĩriganĩrwo. Ngai arotũteithia. Ũndũ ũngĩ wa kana nĩ ũhoro wa kwĩrira. Kanitha ũcio kĩrwo mwĩrirei. No ũhoro wa kwĩrira nĩ gũcokerera Mwathani na indo citũ ciothe. Ona kũrĩ mũini wa rwĩmbo oinaga tũtua tũgũthiĩ na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ nĩ tondũ tũtigũtungata Ngai tũrĩ ngombo. Koguo na ithuĩ twatua matua gũcokerera Mwathani tũramũcokerera na ithuĩ ngoro citũ mĩĩrĩ itũ na nginya indo citũ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Na tũhote gũconfess mehia maitũ tuge Mwathani nĩ tũkwĩhĩtie nĩ tũthiĩte na njĩra ĩrĩa ĩtangĩkũgocithia na ĩtangĩgũkenia na Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ egũtũ welcome na tũcokie wega-inĩ wake. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ Ngai witũ ti mũndũ wa thĩ ũrĩa ũriganagĩrwo kana agakũririkania nĩ wanjĩkire akuohera nĩ kũriganĩrwo ariganagĩrwo na maũndũ macio makariganĩra na we mwene agatwarana nawe. Koguo no wega Kristiano tũririkane atĩrĩrĩ we confess our sin nĩguo Ngai atũtherie na atũcokererie nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ekaga atĩa nĩ mũcokanĩrĩria. Ũndũ ũrĩa ingĩenda naguo tũrore nĩ ũhoro wa kwĩyũria atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe tondũ tuona ihinda rĩu rĩa Habakuk na kanitha ũyũ waheirwo ndũmĩrĩri ũkĩrwo inyuĩ mũrona mũrĩega no rĩrĩa Mwathani akũmuona akĩrehe ũtheri akĩmera maũndũ macio mũreka timo me ngoro-inĩ cianyu. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩririkania? Nĩ na maũndũ maigana ona tũkwĩririkania Kristiano mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũririkana. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ rĩrĩa tũrenda maũndũ maya mahanĩke kũrabatara mũndũ ũmwe gũkĩra agĩe na burden ya mahoya. Mwathani aheo goci. Mũndũ ũkũgĩa na mũrigo wa maũndũ marĩa tũrage. Mũndũ ũgũcũthĩrĩria bũrũri one mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo anyitwo nĩ kĩeha ngoro-inĩ yake. Mũndũ ũkuona na project ĩno twĩ nayo atue matuge ngũrũgama nayo na nĩ njũĩ Mwathani nĩ ũgwĩka ũndũ. Ona andũ makĩona gũtingĩhotekeka niĩ nĩ njũĩ nĩ gũkũhotekeka. Akristiano mera hoya ũmũthĩ ndamũthaitha tuĩka mũndũ ũcio gũkũgĩa mũrigo wa kũhoya nĩ maũndũ marĩa tũrona mabamĩrĩ-inĩ maitũ mĩciĩ-inĩ itũ kanitha-inĩ mwaki wake wa kĩgongona ũcoke. Bwana Yesu asifiwe. Habakuk nĩ kuononire harĩ na ithenya rĩarĩ ho na akĩigua ndaiganĩire na maũndũ marĩa arona na akĩrĩrĩra rũciaro rwao. Akristiano arahũkai tũtige kwĩenda twende mũndũ na ũrĩa ũngĩ na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ngamenya mũrĩakwa mwendana. Bwana Yesu asifiwe. Ngamenya mũrĩakwa mweka atĩa mwendana. Koguo wagĩa mũrigo na mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩa na mũrigo na maũndũ marĩa ũrona ĩko we mwene matikũhutĩtie na Ngai nĩ arĩkũrathimaga tondũ we wĩ mũkristiano wa mwanya. Tiga kuga ni maũndũ makwa nĩ mega niĩ nĩ njũĩ kwĩbanga aca. Habakuk ũguo nĩguo onire na mahinda marĩa ũrĩa ndamũhe illustration ya mwaki tuone kaũndũ kau gathiĩte gũthirĩrĩkĩra tũke tũkaribaribĩre nginya yani gatuĩke ga kumĩra. Ũguo noguo tũrabataranĩka na ũndũ ũyũ ũgũtũteithia rĩrĩa tũgũtiga kũblame andũ arĩa angĩ. Mwathani aheo goci. Tũheane example ya district iria tũthiaga tondũ elder ndathiaga mahoya niĩ ndigũthiĩ. Twĩ hamwe akristiano tondũ ndikoni fulani nĩ andorire niĩ ndirĩthiaga kũrorwo ũru niĩ
tondu ndarutaga mbeca nie ndirutaga Ngai aturathimite na njira itiganite. Mwathani aheo goci. Aiko we ni ui kuhoya kuri ungi ui kuhunjia. Aiko we ni urathimitwo na njira eno kuri Ngai nake ni kurathimite na njira iri ingi. Tutikaiganana. No maitho-ini ma Ngai riria guturora we are equal. Mwathani aheo goci. Koguo tutie blame andu aria angi tuoe ikinya ria kuhoya. Bwana Yesu asifiwe. Undu uria ungi naguo ni atiriri. Mundu ucio mokurugama kuhoya ri maundu mothe ni megucenja. Tuika mundu ucio. Bwana Yesu asifiwe. Uhoe na maundu ni megucenjia. Tucoke twire atiriri. Maundu maya nigetha maciaro macio turenda mariuke na marahurwo. Ti maundu maundu maya mekwo programs na kei igutuma. Igutuika cia guciarwo kou mahoya-ini. That means it's prayer, prayer, prayer. Tuhoe tutegutigithia. Na Ngai ni agutwe hinya wa gwika atia wa kuhoya. Undu uria ungi ni atiriri number 2. Riria riothe turenda maundu macio marahuke ri. Mwathani aturehagira maundu maria tubataire tuhoe. You know, rimwe ni uhoyaga ugakorwo undu uria urahoya na tiguo uraguthinia. No ukihoya Mwathani akakurivira agakuguuriria undu uria uguthinagia ni uyu. Nitwanyita ta Kristiano. No wicirie uria mundu athiaga thibitari akera ndagitari ni no ndera ndura. Ndagitari kama taikara haria. Ndirenda go test 1 2 3 akamura eheye ni he dawa he ino. Nyue jikiatia. Nyinoke no akamwira sha. Kwina ithimi ndirenda uthie na thina nginyoge katia ukoneka. Ona ria riothe urathi kwira Mwathani ndirabatara onake icio no cio njira wahoyaga kuiguithia weti wira waku wina thina we niwe mwene utarekatia utarathika wira-ini waku. So andu aya akanitha uyu nimo ndirikanire makirwo atiriri ni muikaine muri igweta no ni gukua mukwite Kai atia arahukai. Toro ria mothe twina guo Ngai atuteithie twimenye ithue ene twike the close examination ya muturire witu. Tuone haria maundu maria makuite maundu maria twekaga tutiekaga. We take that account na tucokererie haria hagiriire. Ni tondu Mwathani maundu maria mothe tureka angikorwo ndari thiini wa undu ucio gutire hindi tukona maciaro. Mwathani aheo goci. Ni riria Mwathani agakorwo ari undu idi ucio tukona result. Koguo na mahoya-ini macio twinamo maundu macio maingi tureka Mwathani akorwo thiini wa maundu macio. Na no rio kurigia ki kurigia na ngurani. Na maundu maria mothe turahoya na turenda Mwathani ari mahingia. Koguo ni wega kwiyuragia undu uyu ndireka ri utungata uyu ndinaguo ri wira uyu thiaga ri biashara ino ndiranjia ri Mwathani ariho. Mwathani aheo goci. Nigetha nginya gutungata gwitu tutie kumenyeraga gutungata. Na iko Mwathani ndariho ni akuiguithagia ndariho. Na angikorwo Mwathani ariho akuheaga neema ya gwika undu ucio. Akristo nĩ tũgũtungata Ngai. Reke tukeyũragia Mwathani tondu ndoya wĩra ũyũ wa deacon rĩ wĩra ũyũ wa elder na wĩra ũyũ ũngĩ wa ũrĩ Mwathani wĩho. Angĩkorwo ndĩrathiĩ ndĩ nyika Mwathani njokereria rũru-inĩ rwaku. Niĩ ndikwenda gũgũtungata ndĩ nja ya itũũra ndĩrenda gũgũtungata wĩ thĩinĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ as I finish. Mĩtĩ ĩkũrĩa nja urore muti ona kana gwakunja wina muti kana miti na tutuka nayo ginya bara-ini tukuraga iku muti muthaka wina mahua wina matunda ona ginya andu ni mathiaga ho makeyua riua tiguo no muti ucio nduria wiho ni atiriri theinie muti ucio no ukorwo wina irima utie kindu giku theinie na riria riothe mathe ruhuo rungiuka ucitaga ngwa na marurume muti ucio ringi ni ukoraga ni uraguire oro uguo no kuri muti urugamite ona mathina moka ona mbura yure hana atia ngwa na ndu ciothe muti ucio no urugamite. Mwathani aheo goci ni tondu kiria kirateithia muti ucio ni kiria githeinie ni meri iria nyitete koguo Kristiano muthenya wa umuthi ndamuthaitha tutue matua tuikare ta muti ucio
ucio theinie na nja ni uhanaine riria riothe mathina mariukaga morito ni turihotaga gwitiria na tukarugama twihokete Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Because tuti promise tote kure maisha magoka ate tuikare wega turie na tunyue tukome turitunganaga na mathina turitunganaga na morito no ni wega kwiyuria we mukristiano atiriri niki giki gikundeithia ndugame niki giki gikundeithia thie na mbere niki giki gikundeithia hotane bara ici ndiratungana cio no riria tuko twi grounded kiugo-ini kia Ngai riria twahithiire kiugo kia Ngai ngoro-ini citu na turugame ni tondu Ngai witu ari ho thurai umuthi gutungata Ngai that maundu macio turacukirwo twetikire ne maitu tugaroroke na twagaroroka Mwathani aturathime atotoranirie bara atoroirire na tweke maundu maria manene na magegania tukorwo nie nawe hana andu aya mari a Juda aya miturire yao yacenjetie makaga guikara uria Ngai endaga maybe nie nawe de kanitha ucio wonirwo okay one tukaga kanitha ne tuinaga rwimbo ona turia you know ne tutungataga Mwathani na njira icio ciekagwo ne tuhoyaga Ngai ne tuteithanagia no ni ate ithuere tutioi Mwathani heo goci ne ndirenda wikare ta hau the we yuria kiuria nie Mwathani angiuga ni aranyandikira marua ndeherwo toria John aririkanagia makanitha macio mugwanja ingiandikirwo marua mahana atia die kana ingirwo ndi mwega die kana ingirwo ni njagiriire die kana ingirwo ni ndungatite uria Ngai akubataire with a lot of humility ndamuthaitha turugame tuine rwimbo rwa onjarahũre Mwathani tucoke tuhoe turikie githomo na gikorwo ni uraigua ni urabatara hinya wa kuongererwo thina mbere na gutungata Mwathani Ngai witu ari na nafasi ya gucokia wega-ini wake ena hinya wa gukura na ena hinya wa kururumukia maundu macio makuite nigetha tutungate Ngai na roho tutungate Ngai kurigana na uria agiriire tutigokage kanitha ni tondu no nginya tuke ahore Mwathani onjarahũre Tetereire Jesu kuigwa mugambo waku onjarahũre Mwathani onjarahũre Tetereire Jesu kuigwa mugambo waku ayo ngoro-ini thayo wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-ini n'ũriũkio waku thayo ngoro-ini thayo nĩguo ndahoya ngoro-ini n'ũriũkio waku nawe mũrũ wa ithe witũ Jesu arakwĩra nĩnjũĩ wĩiguĩta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkũkwĩte arahũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua thayo ngoro-ini thayo nĩguo ndahoya ngoro-ini n'ũriũkio waku thayo ngoro-ini thayo nĩguo ndahoya ngoro-ini n'ũriũkio waku ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera ndũrĩ angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera ndũrĩ angĩ ndũkahĩtũke thayo ngoro-ini thayo wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-ini n'ũriũkio waku thayo ngoro-ini thayo nĩguo ndahoya ngoro-ini n'ũriũkio waku oya ndagĩka ĩmwe ũhoere mũtũrĩre waku ũhoere mũtũrĩre waku
nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nena hinya wa gũtũiguĩra tha na kũrurumũkia maũndũ marĩa makuĩte, atũcokie wega-inĩ wake. Awa mwega mũthingu na mũigua tha, twagũcokeria ngatho na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Thengio Mwathani kũreka tũigue kiugo gĩaku na watũririkania ũrĩa tuonete Mwathani Ngai. Twagũthaitha wĩtĩkĩre Mwathani gũtuohera. Ithuĩ tũtiagĩrĩire Mwathani tondũ nĩ tũkwĩhĩtie tũkĩaria, tũgĩciria na tũgĩthugunda. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtuohera. Noguo twatua matua ma gũcoka mũthamaki ũrĩ tha magoma-inĩ ma njĩra. Tũtue matua gũcoka harĩ we mũthamaki ũrĩ tha, nĩguo warahũre maũndũ marĩa makuĩte, twerekereria na kũrĩ we Mwathani. Oya ithenya igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, oya ithenya igũrũ rĩa ũtungata witũ na mawĩra marĩa ũtũhete Mwathani, nĩguo Mwathani ũtuĩka wa kwarahũra maũndũ marĩa makuĩte, nĩguo tũtige gũgũtungata twĩ nja, tũrenda gũgũtungata Mwathani wĩ thĩinĩ witũ Ngai, nĩguo maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga tũgakoragwo nĩwe ũtũteithĩtie, na nĩguo Mwathani ũgatũrathima. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũiguĩra tha. In your wrath, dear Lord, remember mercy. Remember mercy, O God. We need you, O God. Come and revive us, O God. Revive your work in your midst, O God. Revive your work in our church, in our community, in our families, O God. In our country, Kenya, O God, we need you. Mwathani ĩtĩkĩra kũrurumũkia wĩra waku, nĩguo Mwathani ũtũhonie kũrĩa tũrĩ arwaru, nĩguo Mwathani ũtũcokereria kũrĩa tũikarĩte twĩ nja, nĩguo Mwathani ũtuonereria maũndũ marĩa tũbataire gwĩka. Please, Lord, revive us, O God. Oh, Lord, revive your work in our midst, O God. We surrender ourselves unto thee, O God. Nĩ tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũtarĩ nawe. Twerekereria na kũrĩ we mawĩra maitũ Ngai na maũndũ maitũ mothe. Ona ũtungata witũ Mwathani tũtikwenda gũgũtungata twĩ ngombo. Nĩ tũrenda gũtungata tũrĩ arata aku Ngai, nĩguo ũgatũrathimaga, ũgatũhonia na ũgatwĩka maũndũ mega. Mĩroho ya ũmũthĩ Mwathani twahotha na kũrĩ we Ngai. Nĩ tũkire gĩikaro gĩkĩ gĩkatanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, kũrĩ andũ me gĩikaro gĩkĩ na nĩ arwaru mũthamaki ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmahutia, ũtuĩka wa kũmahonia. Kũrĩ andũ Mwathani matindĩkĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte, ĩtĩkĩra Mwathani kũmaririkana na kũmoya. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmarahũra, ona ithuĩ twarahũra kũrĩa tũkomete. Tũririkane wendo wa kĩanjĩrĩria mũthamaki ũrĩ tha, tũthiĩ na mbere na gũgũtungata Mwathani Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũgũcoka mĩciĩ-inĩ itũ tũrĩ arathime nĩwe. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Jehova Kristo, ona maũndũ marĩa tũgũcoka gwĩka Mwathani twacoka mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani korwo wĩ hamwe na ithuĩ. Wiki ĩno ĩ mbere itũ twamĩkometi moko-inĩ maku, ona mweri ũyũ na mwaka ũyũ mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte, ũthiĩ na mbere na gũtũkuua. Na Mwathani ihoya ritũ nĩ atĩ arahũra Mwathani wĩra waku, ona ihinda rĩrĩ wĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene na ma magegania, wĩna hinya mũthamaki ũrĩ tha wa gũtwĩka maũndũ manene. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngai aromũrathimana. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Mwathani nĩ kĩa tũkinyĩra na gĩatũkinyĩra wega mũno mũno mũno, gũtirĩ mũndũ ũtanaigua. Tũrerwo twarahũke, tũcokereri gwakia mwaki wa kĩgongona-inĩ, tũtikahane ta andũ acio a Juda. Arĩa manathoma BSF nĩ moĩ ũrĩa gwathire andũ a Juda ũrĩa mekirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũrema. Reke tũtige gũtuĩka aremi, tũtuĩke andũ ega. Mahinda maya nĩ mahinda ma kũrathima Kristo Ngai witũ na indo citũ. Nĩ tũgwĩta Elder Wachira atũtware ikinya rĩu rĩngĩ.
Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai witũ na irio iria tũmũreheire arĩa mena tithe no moke, ona arĩa mena maracokia ngatho moke nĩguo tũhoe. Na nĩ honokete na Kristo nĩ endikĩte ngoro yakwa wega makĩria na gũchallengewo nĩ kiugo kĩu twaigua, na Ngai akũrathime mũno Eldan, ona nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani na njĩra nene ũguo. Nĩ tũkũrũgama tũhoe. Twahehenjeka twĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩtheru Ngai witũ, makĩria ona nĩ gũtwarĩria na njĩra nene gũtũririkania Mwathani atĩ nĩ twateire wendo ũrĩa twarĩ naguo kĩambĩrĩria wa gũgũtungata, atĩ ona wĩtĩkio witũ Mwathani nĩ ũtingiarĩte. Nĩ tũrakwenda kũhera mehia maitũ Mwathani, ona nĩ ũndũ wa gũcoka na thutha, tũkahoya Ngai witũ tũrekere, ona nĩ tũkwenda gũgũtungata ũrĩa we Ngai witũ wendaga tũgũtungate. Ĩtĩkĩra gũtũrekera Mwathani, tũthambie na thakame ya gatũrũme, tũgĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciaku aya magwathĩkĩire Mwathani kũrehe icunjĩ ciao cia 10 nyũmba-inĩ yaku o ũrĩa ũtwathĩte. Tũkahoya Mwathani atĩ ona ũhothi ĩno yarehwo nĩ ũkũmĩrathima, ona wĩra ũrĩa Ngai witũ mbeca ici cigũthiĩ kũruta, atĩ nĩ wĩra ũrĩa wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ we, atĩ nĩ ũkũrutĩka wega Ngai witũ, nĩ tondũ gũkorwo rĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio na arĩa makũruta nĩ kũmahotithia kũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Ona arĩa Ngai witũ maragũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa kũmeka maũndũ mega na manene na gũcokia mahoya mao, nĩ tũrahoya Ngai witũ wamũkĩre ngatho icio, tondũ no ũratũririkania atĩ gũcokia ngatho nĩ gũtũhingũragĩra irathimo nyingĩ. Tuonekere no tũhotanĩre Ngai witũ, tondũ tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũgũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩa kũruta mũhothi witũ, na nĩ ngũria Deacons moke. Deacons. Digatiga kuga Jesu, we mwendo wakwa, kuma twamenyana nawe, niye ndigerira, nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkageria ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga. Digatiga kuga Jesu, we mwendo wakwa, kuma twamenyana nawe, niĩ ndigĩrira, nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagegia ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga. Gũkwa mbara ya rũcinĩ, njata ya kĩroko, gũkwa mbara ya mũthenya, ihũa rĩa gĩtuamba, gũkwa mbara ya hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Gũkwa mbara ya rũcinĩ, njata ya kĩroko, gũkwa mbara ya mũthenya, ihũa rĩa gĩtuamba, gũkwa mbara ya hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete
tukauga we Ngai na gutire Ngai ungi utariĩ tawe Jehova kenda gugucokeria ngatho Mwathani tondu we Ngai mwega ona makiria ni undu wa indo iria ciothe uturathimite nacio o iria utwirite Jehova tukugocithagie nacio tugacokia ngatho Mwathani ona ni undu wa ndungata ciaku acio marehe mihothi yao thiini wa nyumba yaku tugahoya Jehova ati ni ugucitherithia na makirio na iria matigia ni ugucirathima Ngai witu ni tungiririkana na aria matari na mawira kahoya Mwathani umaririkane ati niguo rucio rugio nao makarehe mihothi yao thiini wa nyumba yaku tondu twirite tutigokage nyumba yaku goko matheri gituonekere Mwathani no rathime mawira maitu tuonekere no tuhotanire ona wiki eno eri mbere itu tukwenda kwineana hariwe ona tukenda gwitikia Mwathani ni ugutwarana na ithuĩ ona makiria ni ukururumukia kiugo giaku thiini wa ngoro citu ona niguo twike o uguo Mwathani watwira twike ona niguo ngwatanĩro gatagati gaitu nawe Mwathani ituike ya gukinyanira twina wendo Mwathani wa gugutungata uria we Ngai witu ungenda tugutungate tuhotithie ithe wa kirikaniro nawe koguo Mwathani gumonogoci ni gugucokerera akio kirathimo ni gigukinyirira na twahoya twitikitie ni watuigua kwenda-ini gwaku na kwa Mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witu wega Yesu Kristo wendani waku Ngai na yobatana Mwathani agocwo nitwakinya muthia wa githomo gitu gia kiroko umuthi nie ngumutongoragia njitagwo Engineer Sam Maina wa Mukundi na Kristo ni mwonokia wa moyo wakwa riu tuthie na mbere na gwika uguo twahunjirio tuthie na mbere na kururumukia mwaki wa kigongona na kuhoya twitikitie na ngoro citu ati Ngai ni akuigua aturathime na twehererie maundu maria me mbere itu matari mega niguria wa praise and worship matwero gwitu wa gucokia Biblia ni turugamei weno we wiki wagereire weno we wiki goinamerera weno we wiki monene waita ndakwa barania na ndakugosha toine weno we wiki wagereire weno we wiki goinamerera weno we wiki monene waita ndakwa barania na ndakugosha weno we wiki wagereire Jesu weno we wiki goinamerera weno we wiki monene waita ndakwa barania na ndakugosha kugosha Ngai ngorekenete meshiria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire